Good. Gatho shamwanya muno makiria muthenya wa muthi na ngunyita ugeni thini wa session ya Inoro TV ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge tabarira ni wonjoria na uthunduri na muthenya wa muthi ngucerete thini wa county ya Kirinyaga mwena wa Mwea ona kana ugwite Nguruvani maritwa macio mothe ni maitura rira ngicerete muthenya wa muthi niko tugucemana na mwonjoria wa muthenya wa muthi atwire ritwa riake uria etagwo na kiria eka guku mwena uyu wa Kirinyaga mbere ndanya mbegeithie ni maigana ona kuhitukia namba yaku ya SMS ya 22488 undu mwe na harä ha Facebook ha Inoro TV undu mwe na Ngash Njoroge ngona mundu ugwitwo Hilda Mureithi ni gatho Simon Mash asante sana Fantas Dongo Mugoro ni gatho cia mwanya na tutihe na mundu ugwitwo Harun Ngethe ekuria mwena wa Mai Mahiu karibu sana theini wa session ya Inoro TV utwire hihi ritwa riaku ugitagwo atia na mbere ndaya ni twakena muno tondu ni mwatoini na wega muno taigua twacanjamuka muno asante sana ugitwire ritwa riaku ugitagwo atia na kiria wikaga guku mwena uyu wa Kirinyaga Nguruvani. Thank you muno na nyambe ni mukaribithie guku gwito twetaga best rice mirrors na ithu tuthe ya mucerura mwega muno bururini witu wa Kenya ba maritwa njitago Jane Wangu Mugo kuma Mwea Kirinyaga County Madam Jane uhoroko na inie na guthia mucere wa wabiriirie ri na hihi wiro kuretwo hana ta kuma rira wabiriirie nginya hari ukinyitie muthenya wa umuthi ni njiarairo Kirinyaga na njiarairo Mwea. Mwea nikuo turimaga mucere niguo turimaga mucere uria unungaga wega muno koguo ndereirwo mucere-ini ri ni wira ndendete koguo ndarikia cukuru ndaneba mundu akirikia cukuru ndikaraga kwao ni ndambiriirie guka kugura mucere uria muthie thiini withiire iguku gwitu Mwea ndambiria kugura mucere wa muthie thiini withiini ici guku gwitu Mwea ni ndagura kirwe Mwea ngagura kirwe ithano nguma guku ngathie muci wa Nairobi ngahuku mucere kirwe ngathie nduka kwa nduka ngetamburithia nguga njitagwo Jane Wangu kuma Mwea ni endagia mucere wa mbicuri uria unungaga wega muno ni ndathire uguo ngicoka ngiambiria gutwara mucere mwingiingi o Nairobi ni ndathire uguo ngitiga riu gutwara mucere ucio muthie ngiambiriria ona ni gukeithaini guku Mwea riu kuthia mucere wi wakwa ni ndathire uguo ngikurakura ngikurakura ngicoka ni ndathire ngikombora migunda ngiambiria kurima riu mucere wi wakwa te wa family ni wathigire uguo ongai yangurite ongai yangurite mwaka wa 2017 ni ndayabotete gwikomborera ekata kibau cia mucere no mwaka ucio ni kwari na riu inene muno ngibia muno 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 ngicoka o square zero ndabea ngicoka mucii no tondu undu wa mucere wari o thiini wakwa ni ndathire bengi ngikoba karuni kanini ngibota gucoka wiri-ini ndacoka wiri-ini o guthia ringi ni rio rakinyire bandu ngiuria andu aya mathiagira mucere onani tongoro ndi umwe wa kuthia mucere onani kiroto giakwa ngoro ni ndirabota ni ndirachieve kiroto tondu undu umwe thiini wa muturire wakwa ndirenete gukorwo ni ndiraunikithia kinene muno Mwea njoke ngoro ndi mwandikani uria munene muno njoke nyendie mucere wakwa nginya thi cia nja ona riu kiroketo giakwa itiri kirakua ni ndathire kwi bengi nyendete muno itagwo Equity mwaka wa 2020 Equity Bank ni yabotire kungurira kithii kithii kina capacity ya guthia ngonia ta 500 24 hours na ni yanjiguire na tugikiambiriria tukigura gwa gwaka ona Equity tugicoka tukigura kithii make importera kithii na riu twina mwaka umwe na mieri itano tukiruta wira ucio na ndingirira Equity ni njukiire maundu meingi na mamo ma maundu macio Equity Bank njikiire ni ngugwetete ati ni yangurire kuria njakite kithii ni yacokire ikinjakira building ino guku kithii kiri na reokire kiona mucere uria ndi naguo ni twikarire thi namo marangurira mburoti ingi iri yo abathutha na ni njakiire store tukinyite riu rinto na
mabinda mateko nena na mweli utengithira tutemagitu nuko gwe ni bengidete yagira ngiari oboro wayo nado marajira nguria kwetukira namba ya kwa SMS ya 22488 ati uri hagiatia egothera mundu mucere kana murimi mucere nguni emwe kuri bia kuthira mundu mucere ri turi bagia gikiro kiro emwe ya pande na pande ri mucere umite kwi murimi mucere cio tari muthe nigu twitaka pande turi bagia siringi 3 turi bagia siringi 3 Horosho ge Madam Jane ni horoko na inye na process kana mutaratara wa guthia mucere aingi aria tukurire kuria mwena wa Nyandaroni hamwe na cameraman wa kwetagwo Davi kana Kabiru towe gutwara bebe githe igatheyo ukainuka hihi process ya guthia mucere koragwe hanatia mucere wambagirira mundu twitaga murimi ni mundu tubete gitio to tiga ni murimi tutingira mucere urona guko murimi arikia guketha mucere Mucere wikaraga mugunda ta mieri 6 arekia guketha customers ici urona guku atumia na athuri mathia makagurira murimi ucio mucere wona magugura mucere ni ukona mucio ere iguru kogu twitwaraga nja tukomithia ugakinya moisa ya 12% between 11 and 12 githe ito ni botaga kuthia wega tuka equipment geta ko moisa mita ni nguko ni guka kabuthagirwo tuthia tukadunga keda mucere ucio wa customer ucio ito ume wega tondu naguo ungithia mucere una mucia mitere iguru mucere ucio ni ukuaga ucio ni undu umwe takorogo mwega tondu twendaga ni twendaga kuba oguo riwe tugitwa best ri twendaga kira tugutungata gikoro ni kio best turute mucere wa best otaritwa ritu tondu twendaga tu maintain standard cia utuma tuture twite to best kwogo mucere ucio tukagura mucia mita murimi ucio mutheitu kathi tukamurorera kuria mucere wake ubiana twendaga otoguo ngukurite twendaga mucia between 11 and 12 tondu naguo ni takwira mucere we na mucia mita ni ukuaga na akua ti kindu kiega muno number 2 mucere we na mucia content ire iguru ni ututhukagiria machine he indo cieta si machine cia ukonyira mucere cieta gororas kwoguo mucere we na mucia mita ire iguru rora risicio itweka tondu mucere ni ukuire kemutukeu kia mucere gukaika thinga roras icio kithiyo na kiageria kuthiurukio ora ondura ngumonia gitingithiuruka kwoguo gwatuika ni mwega mucere itukuago by the way no njuge andu mingire meteithirie guku tondu andu mena mbunda ciao anake makuaga maki bega me guku guku ni mucie utithagia andu mingi muno kwoguo andu acio mabunda meningi jone atumia maoka na mucere wao ugeitururo waba undu ngumonia twambiria guthia ugathiyo uguo ukumira aba mbere nayo haski kati mwena wa thutha nayo ningo kumonia haski nindwe na ningo mwena na kukuria twarago kwogo nika rugendo kathia mucere gatuika mucere e mucere ni ukoragwo na by product hihi ne shigana na shihodeka na jira muthembo riko mucere we by product igire emwe tumetaga rice husk iyo ni ngui iguru ya mucere kuria arimi mamewega maka thi kumuchi migunda yao kumuchi niketha mai matikoyo ni thiwa kwoguo mathi meka mulching eventually mulching yo soka igatuika thumu iyo ni njiremo ya gutumira raisers number 2 kuri arimi manguku to otoria uwi gukwitiendete guikara kundu kubebu muno raisers kiu ni thiege ito kiumbini kia nguku kwoguo nguku icio no ni itikura ni undu tirikara kundu kubebu ya kathatu rice haskio ne rutaga thimiti ya thio ona rea kana rice haskio ne thondekaga broken bones ona riwo guku mwea ni kubakwe kwa kwa mask industry ya guthondekaga those broken bones kwoguo it creates employment kuri andu mingi muno the other product tumetaga rice bran nayo ni raw material irio cia mahiu irio cia nguku irio cia ngurwe irio cia ngombe ithondeka ona rice bran na takethege kegito ne turutaga rice bran njega muno to it is the finest na ne njega muno ya kuthondeka irio cia mahiu horocio ge jen wakahida gaka uragithia mucere warimi angi nduragithia waku na magacoka magathi kwiyenderia hihi we wina kiroto kana riciria ati muthenya umwe ni gugakia ukorwo wina mucere waku upakijite riu ati no kugutwara thiini wa thoko ngiambiria wira undari na kiroto na gitiri kirakua
tondi na mwenda wakwa bengi ya Equity ila turathi ikinya gwe ikinya aria meikara maoka makandura makathomithia maundu mingi muno tariu ni turaririe muthenyo cio ngi nao ndiramero oguo andu mangi mathia mucene ndienda ukona mucere wakwa ni maranjiri mekumbe kindu mareta working capital ni tanyambirie process io ketha nyambirie gupaki mucere wakwa ni marando meire andu kuma endi kuota the other day mar in fact ni ndera kwambiria kodia mucere ndia RC Congo I want to take my rice there not on mucere undu ngithio guo kuma kinya njagiru ni kwambiria gukinya tarunda invite re kebs guko maroka ndirari bari registration fee baraso kamara kuwa mucere wakwa no kabinda kanini mambure thimu nyambiri go print so very soon ngwambiria gutwara mucere wakwa nja Equity ni bengi njega muno to tariu tutikuya mbeca na moko aria mathiagira mucere wakwa guku mandibana 247 247 ona mo atumio ya nathuria me guku mathi magurira pharmacy micere ona mo matikuya mbeca na moko because it's risky ona mo matransaga from phone to phone so ni matubeaga mobile banking na ni tukenaga Equity ite ndiganeirie ni mbereire kithi insurance ni mbereire this store insurance na ona musara uko ni insurance na no tugutwarana no horo cio ngi madam jane ni horo konainie na marketing kana wedia wa mucere tene otoguo kunjirite wa thia kuria thini wa nyama kima Nairobi ugati dogi thiururuka ukiragia mucere na njira ya guthi duka kwa duka hihi itha ici ukiringithania na hindi iyo mutaratara wa kwendia mucere kana marketing ya mucere process ni cenjetie ruo ta uria urona thi thiite cenjetie tekinoronji iri iguru mucere itu tariu nani personal ndambiriria ndambiriria upaki mucere ni ngoe ni ngenji TV te inoro kwa ni ngwambiria kwa advertise through the TV kwina WhatsApp kuna Facebook kwa uno njuge riu ni kuthiite na mbere titatene uria mundu atindaga nugete koguo urabingura thimu yaku we Facebook ukibingura bono kwambiria kuona mucere wa best rice ukithi TV ni ukuona so reke njuge with the advanced technology riu ni kwega gutene riu ndirenda rore kamera ni getha ugeithia andu maigana ona tukoo tukirekereria undu wa mbere ke ngeithie Equity Bank yothe tondu tige na Equity Bank ndingikinyite bau njoke ngeithie mwenda wakwa nyendete muno Mr. Macharia aro ini kuri ari riu njoke ngeithie andu aria mothe mathiagira best rice mirrors na bau bange nyongere bonus ngeithie inoro tondu ni njuri uria tubia no muthi ni tukongera customers kuri uria turi mundu wothe uria ya mucere Kenya na nja you are all welcome to best rice mirrors mirori gwiciria no wake iguira na no wake yonera uria mucere uthiagwo ndugithiagwo ta mutu wa ngima ona my driver ogwitwo ogitagwo kuga ati mucere uthiagwo tari bebe kana mutu wa ngima no riu ni wake yonera mutaratara uria ukoragwo hana aikari aguku kaunti-ini ya Kirinyaga mutongoretio ni muthuri ugwitwo Johnson Murithi ni mwandiki witu wa kuria kwa Inoro FM ni inyu mukwamukiraga ngeithi na ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe ng'ang'a wa Njoroge ni tuthii na mbere na gwetha indo riu twathii kuria mucere nii Kabiru oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo ũgĩtaũ tũcamane kiumia gĩũkĩte ũramĩtambo-inĩ ya Inoro TV nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo nĩ ngatho